President wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ni athuritwo ta President wa itena ria keri. Uhoro uyu waniriirwo ni kamite ya ithurano ya bururi ucio. Maumĩrĩra-inĩ ma gĩthurano kĩrĩa kĩrathiaga na mbere bururi-inĩ ucio, maria maniriirwo ni muikarĩri giti wa kamite ya ithurano bururi-inĩ ucio, Mnangagwa wa kiama kia ZANU PF arahotire na kura gĩcunjĩ kia 52.6 harĩ 100 rĩrĩ mũng'etheri wake Nelson Chamisa wa ngwatanĩro ya The Citizen Coalition for Change arumireire na gĩcunjĩ kia 44 harĩ 100 na kura iria iracukirwo. Ona kũrĩ ũguo no kũrarĩ na mateta ma gĩthurano gĩkĩ kwaga waragania. Mnangagwa Emmerson Dambudzo of ZANU PF party has received 2,350,711 votes out of 4,468,730 valid votes cast, which are more than half the number of valid votes cast in the presidential election. Therefore, Mnangagwa Emmerson Dambudzo of ZANU PF party is declared duly elected President of the Republic of Zimbabwe with effect from 26 August 2023.